Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa gatandatu ikauga atiriri, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathainĩ ni ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetikĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ndungata ciothe itungatĩte kuma rĩrĩa gũkĩire aromũiguĩrĩra tha na arotwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twatongorio wega na mahoya nĩ our mom, nĩ twatongorio wega nĩ arĩa moima mbere na mũtũrie tha-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgarũragĩra andũ aku mũikarĩre. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũrĩa tũtariĩ. Ndũkae kũrora mawonje na mawathe maitũ marĩa monagwo nĩ andũ na marĩa morotagwo nĩ andũ, tondũ ũtũkũmbanĩtie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no gũkena na kũrathimwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndigaine kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no we nĩwe ũnjũĩ, we nĩwe ũnjũĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ona gwakinyanĩra ndikinyanagĩria ithimi, njũĩ we wĩ Ngai, njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkũnjenjeria mũtũrĩre ũmũthĩ, ũkũngarũrĩra rĩtwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkũgarũrĩra kĩgongona gĩkĩ rĩtwa,
wĩ Ngai ũkũgarũrĩra athuri aya marĩtwa, wĩ Ngai ũkũgarũrĩra atumia aya marĩtwa, wĩ Ngai ũkũgarũrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩtwa, metwo atorania. Ngai o rĩtwa rĩrĩa mũndũ ethurĩire nĩrĩo ndarekereria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova arĩria andũ aya matũ-inĩ mao, makũigue na makũnyite na magũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩra ũyũ nĩ waku, ndũngĩrutwo na mwĩrĩ na thakame, reke ũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ugai na hinya. Ugai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ na ũhumbũrie thĩinĩ wa Isaia 35. Andũ arĩa me kũrĩa nja nĩ maratũigua? Kũrĩa nja nĩ tũraiguĩka? Anga tũtiraiguĩka nja? Thengiũ, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 35, namba cia gũtara nĩ 848, nĩkĩo gĩgũtũrĩithia na gĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue ũrĩa Roho wa Ngai atũthagathagĩire. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ-rĩ nĩ gũgakena, ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena, na rwagĩre rumere mahũa ma nyeki-inĩ. Tambararia guoko gwaku na igũrũ kuorĩo ũikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Uge ũcio nĩ niĩ. Ũcio nĩ niĩ. Nyonekaga ta itatariĩ na ta itahana, no mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũroneka gwĩ kũmũ ũtũũro-inĩ wakwa, kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ, ngonekana hana werũ, na ngonekana hana nyeki ya werũ, no mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai thambia na ũtherie, na ngĩe na maciaro mega ma nyeki nduru, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye we nĩwe ũgarũragĩra andũ mũtũrĩre, we nĩwe ũcenjagĩria andũ marĩtwa na makagĩa na maciaro mega. Ndanathinĩkanio mĩigua-inĩ, ndanathinĩkanio mahiga igũrũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũgũciarĩra Jehova, na ngũgũciarĩra maciaro mega marĩ ũkũrekereria na marĩ ũrekereirie. Ndanonekana itarĩ mũruru, ndanonekana itarĩ riri, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũrirũka ta ihũa, na nĩ rĩkũmenyekana thĩ ĩno yothe
ate nĩ Ngai ũnjenjeirie mũtũrĩre, nĩ Ngai ũngarũrĩire rĩtwa, nĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na niĩ, nĩ Ngai ũnjenjeirie mũtũrĩre, na thĩ ĩno nĩ kũruta ũira. Mahũa manahoha, no rĩrĩa kwarĩ ũhonokio rĩtikũhoha, rĩgũtũũra rĩ iruru thĩ ĩno yothe ya Ngai. Mũhuro ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndanahunyũrwo nĩ mĩrimũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo, ndanathĩnĩka, ndanaga riri, ndanaga kũhotana, no ũmũthĩ nĩ niĩ ngũhotana, nĩ niĩ ngũhotana. Thũ ciakwa rũthĩrĩriai, ihũa rĩakwa rĩtikũũma, rĩtwa rĩakwa rĩgũikara rĩ iruru, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, Saitani akĩendaga na atekwenda, na rĩkũrura kuma rĩu o nginya rĩrĩa ngahurũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahũa managema, mahũa manakorwo me maruru, no na rĩgemete, ona rĩrurĩte, rĩtiakĩrire ũũgĩ wa Sulaimani, ũũgĩ ũrĩa twĩnaguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mahũa maitũ megũtũũra me maruru, na kiugo kĩa Ngai gĩtigũthama meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ruo rũng'ũrĩ no rũgakena na rwagĩre rumere mahũa ma nyeki-inĩ, we ũroneka ta ũtangĩagĩra nĩ ũkwagĩra, we ũroneka ta ũtangĩcenjia nĩ ũgũcenjia, we ũroneka ta ũtangĩthakara nĩ ũgũthakara, we ũroneka ta ũtangĩtonga nĩ ũgũtonga, we ũroneka ta ũgũkua kana ta ũgũthira, nĩ ihinda rĩa kwĩhanda na uge ndigũkua itekĩte ũrĩa Ngai arenda njĩke, ndiĩthira itekĩte ũrĩa Ngai arenda njĩke. Mwathani arogocwo. Ndiĩninwo, Bwana asifiwe sana, ndiĩninwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rwaku nĩ rũhũthie. Bwana asifiwe sana. Rũng'ũrĩ nĩ kuonekaga nĩ mabiũ biũ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma, na nĩ njũĩ wanerekerio ciugo nditũ ona gũkĩra kiugo gĩkĩ rũng'ũrĩ, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda twarĩrie Saitani. Twanathinĩkanio na mĩario, twanathinĩkanio na ciugo, twanathinĩkanio na maũndũ maritũ, twanagerekanio na arĩa tũtuĩtwo, no mũthenya wa ũmũthĩ tũtiĩtaũkĩka tondũ marĩtwa marĩa tũgũtuo maheanĩirwo igũrũ kwĩ Ngai, marekereirio nĩ hinya wa Ngai, marekereirio na ũũgĩ wa Ngai, tondũ we nĩ wamũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo, rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ, tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ heho mũraigua? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, ti itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno, ti itherũ we nĩ ũkwagĩra no rute kĩro kĩingĩ mũno,
na kĩro kĩrĩa ũkũruta gĩtigũitwo nĩ ndaimono, nĩgĩkũgĩa na maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ti itherũ nĩ rũkagĩra rũrute kĩro kĩingĩ mũno. Haleluya. Rũkene gĩkeno rũkĩinaga nyĩmbo, naruo nĩ rũkaheo riri o ta wa Lebanoni, ona rwagĩre wega rũtuĩke o ta Karimeli na Saroni, nakuo nĩ gũkona riri wa Jehova, ona kuone ũnene wa Ngai witũ wa ũrĩa ekagĩrĩrwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũikarĩte thĩ ũguo ta wĩhũgũre na thutha. Ndũngĩhota. Angĩ nĩ ngingo nĩ njũĩ ĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩrũgamei. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩu na kũrĩa. Nĩ ũguo rĩu nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Harĩa nĩho ũingĩrĩire. Harĩa nĩho wĩkire atĩa? Ugai harĩa nĩho nyingĩrĩire. Na ngĩingĩrĩra haha ndĩ harĩa ngumĩte. Ngĩingĩrĩra harĩa ndĩ harĩa ngumĩte. No harĩa ngumĩte, maũndũ marĩa mabuataga kuo matiĩnginyĩra gũkũ. Ũguo nĩ ndamugĩra kwaheri. Niĩ ndĩ muohore, niĩ ndĩ mũgarũrĩre rĩtwa, ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre na mweterere muone kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukae kũrora na gũkũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa ũkũina rwa gĩkeno rũgũkorwo rũrĩ ũira wa andũ arĩa manakũnyarara. Rũgũkorwo rũrĩ ũira wa andũ arĩa manakũnyũrũria. Na rũgũkorwo kũrĩ ũira wa andũ arĩa manakuma thutha, mone ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũikaraga rĩu hũgũka na gũkũ. Bwana asifiwe sana. Magĩkinya we matiĩkuona, mekuona na haha. Makore we nĩ weheririo, nĩ wohorirwo, nĩ wĩtirwo, nĩ ũtheririo, na nĩ ũira ũraruta wa Ngai ũrĩa werũhagia maũndũ magatuĩka merũ kũrĩ riũa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mekuona Ngai ũcio waku ũrĩa ekagĩrĩrwo, tondũ ndũgũtigithĩria kũmwĩkĩrĩra. Ĩro ũcio mũriganĩtie, ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndigũtigithĩria gwĩkĩrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkuona riri wa Ngai, ona wone ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciaku cione ũrĩa Ngai ekagĩrĩrwo. Haleluya. Andũ akwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo nĩ moĩ he handũ ũtangiuma, na he handũ ũtangĩkĩra, na he kĩndũ ũtangĩtiga ũngĩkĩona. Ngai arokũhonokia maitho macio maku, macio matuagĩrwo cira nĩ andũ arĩa makũĩ wega. Ngai arohonokia moko maya maku, maya matuagĩrwo cira nĩ andũ arĩa makũĩ wega, tondũ nĩ makũĩ nĩ harĩ kĩndũ ũtangĩtiga. Nĩ ihinda rĩa gũtiga twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Moko maku
maya gukorwo matire hinya. Mwathani arogocwo. Na maya gukorwo matire hinya wa kwaga gwitiria kindu kiene. Haleluya. Nimekugia na hinya umuthi wa kuoya kiugo kia Ngai ari kio, moko maku matherio matuike ma kurathimana kumanagia riu guthie na mbere. Mwathani arogocwo. Moko maku matire hinya wa kurumia noti ya ngiri iria ngirumia muno ni ya 50. Ehe, nimekugia na hinya wa kurumia billions, wa kurumia millions. Nitwathenga revo-ini ya 50 thiini wa ritwa ria Jesu. Maya moko monekaga ta matari hinya, ati matingitiria maundu manene, matingiaka manyumba cia gukomborithia, no matuire makomborete ati wonaga renti ya 3,000. Moko maya nimekugia na hinya, magia na hinya wa kwiyethera kagoto, magia na hinya wa kwiyethera mahiga, magia na hinya wa kwiyethera mithanga, ume revo-ini ya 3,000 o thu cietereire urihe nyumba muico wa mweri, ukorwo ni kurikia urarikia, onawe nyumba ciaku cia gukomborithia, tondu ni wagarurirwo muturire na ni wagarurirwo ritwa. Na moko maya maroneka ta matari hinya, nimekugia na hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maguru macio maku ta mahutie. Haleluya. Ugai amen. Nimukuga amen na hinya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maguru maya maitu mationekaga ta me hinya, no mothe nimekugarurwo na magie na hinya mweru. Bwana asifiwe sana. Ndugutura revo-ini, ugai ameni, ya gutura utagararagia kuguru ukihaica boda boda, ni ukuingira ngari thiini tondu ni ukugarurirwo muturire. We tiwe wombeirwo bikibiki, we tiwe wombeirwo baithikiri, no hote gutonya ngari thiini, no twarithia uigereire guoko haha ukigeithagia arata aku, tondu ni ukugarurirwo ritwa, ni ukugarurirwo na ni ugucenjerio muturire thiini wa ritwa ria Jesu. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana. Moko maku Ngai ni akumekira hinya. Wona weta ukuona wemenya macio moko nimegucenjia nginya kiria mamukagira, mambiriria kwamukira indo ingi nene na ingi nene na ingi nene no thereme muno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tondu twiritwo tuhoyagire thu citu mutikae gukua, twamurugamiria gikuo, mutonete ithui, o ithui munyeraraga, o ithui muhuthagia, tondu tutiui kuga yes kana no. Haleluya. Turugamite haria bururi wa UK, turugamite kuria bururi wa Canada, tukimera Jesus is coming soon. Bwana asifiwe. Owe urahuthio, owe uranyururio, Ngai arokuhingurira njira, tondu ritwa riacenjia, Ngai acenjagia kinya rurimi, Ngai acenjagia kinya muonere wa maundu, Ngai acenjagia kinya mukinyukirie, thũ igatigwo igegete ikorania ũũ nĩ ta atia. Ndũkamacokerie mere nĩ kwĩhũgũra ndĩrehũgũra na thutha, ngarigwo ndĩrathĩnĩkaga nĩkĩ na ngarigwo ndĩrarĩraga nĩkĩ, no tondũ nĩ ndacenjerio rĩtwa, maũndũ makwa mothe nĩ magarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ maruga-inĩ mwĩtagwo mũgathambia indo.
Bwana asifiwe sana. Tondu ngeikio nyama-ini na nducionaga gwaku ukuria ciothe, ona ndungihokerwo kuruga caba, ugai ameni. Pilau umeiguaga kwa neighbor, ndungihokerwo kumirugirage, we gwaku uritaga outside caterers. Bwana asifiwe sana. Moke marugire ageni aku, uguo ni wohorwo, ona ndugukorwo wi ngombo hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndukuinamirira andu akari atongu hindi ingi, ndukuinamirira arume ari atongu hindi ingi. We wacenjerio ritwa, onawe ni thi uguikara uheanage wira na ukarihana wega na ukamariha nginya overtime. Bwana asifiwe sana. Roro ni rung'uri ruroneka ta gutari kindu kingigia, gukoneka ta gutari kindu kingiuma. Ona kigongona giki gitikinyitie andu 200 kana 1000 no iguru nikioikaine. Kiria tukuohora nigikuohorwo, kiria tugutheria nigigutherio, na kiria tukurathima ni inyue. Amukirai kirathimo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tera ucio muriganitie ni waigua we ni unyururitio ihinda iraihu. Bwana asifiwe sana. Nijeo na makuonaga ukiingira kwao, kwanja thukuru itigitie kuhingurwo, makoiga tacokia murango no na mukombi ni okire. Mere ehe umuthe ngukite kumurathima na mundu 10,000 tigukomba ngukite gukomba, ngukite kuga Jesu niekete andu mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makuona mahingaga ki tondu mukombi ni eka atia. Mere ehe ngukite kuria mwena thina uriku, ndiki kigiritie nyumba ici cia nyuirike, ni ndamurathima na mabati murikie marigo he mabati we. Bwana asifiwe sana. Nie tondu Ngai ni andathimeire moko makwa, akindathimira maguru makwa, na ria muranjuira ni ndiragaruriirwo ritwa. Uria munjitaga tiguo, uria munjorotaga tiguo, uria munjoe tiguo, ni gwacenjia. Ugai ni gwacenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Nijui kwanyu ona ndwitagwo kamiti-ini ya andu aria atongu. Ugai ameni. Ona gwakuo utaragwo kirathi-ini kia aria marutaga 150. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuoneka thina niwe urirũgamagĩrĩra nigetha mataũkwo ni Ngai waku, na tureke kirindi gikirire Ngai witu, gikirire Ngai uyu, na gitaũkwo ni Ngai uria twendete. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rũrũ rũng'ũrĩ ni Jehova ũrarũgarũra, rĩrĩ rĩtwa ni Jehova ũrarĩcenjia, ti niĩ ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tinie niki, tinie niki, na kuri andu mari otoro. Uria wi toro ni thina, ona kuri mari niki kurathi atiki he mahoya ma Friday makoragwo uguo. Ino niyo monthly prayers tori cio muriganitie uri o hau twi irathimo-ini cia Ngai, twi kwamukira-ini. Ayubu akiramuka agaturio na moko ma kwamukira maundu maria mega moiki. Umuthi tutiramukira mauru, uramukira mawega matheri. No ni uracenjerio muturire, ni uracenjerio muikarire, ni uracenjerio ritwa, na wamukire hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Eni mukuga ameni.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ, mekĩrei hinya, ona arĩa maregerete maru mũtũme mehande wega. Bwana asifiwe sana. Mũtũme meke atĩa? Mũtũme meke atĩa? Haleluya. Nigetha wĩhande wega-rĩ, na nigetha maru maku magĩe na hinya-rĩ, no nginya ũgarũrĩrwo rĩtwa na ũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. He handũ ndĩrenda tũkinye na nĩho ndorete. Arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ. Twĩ hamwe. Merei atĩrĩ. Tatigai gũthoma tarĩ gĩthũngũ kana tarĩ chorus kana tarĩ rwĩmbo. Tarekei tũthiĩ kahora. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko-rĩ, mekĩrei hinya, ona arĩa maregerete maru mũtũme mehande wega, na arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie. Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ me thĩna-inĩ wa mĩrimũ ya ndĩra, na nĩ ngerogeretwo nĩ kũninwo ninĩtwo, no Ngai niwe ũkĩte akũhonokie na agũthare, na macio magũrũ matarĩ hinya nĩ mekwĩhanda wega, macio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ makahingũrwo, ona matũ ma arĩa mataiguaga nĩ mageka atĩa? Nĩ mageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mageka atĩa? Rekei twanĩrĩre. Nĩ mageka atĩa? Njokere. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu nĩ mageka atĩa? Ona matũ ma arĩa mataigua nĩ mageka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta nĩ ndĩraigua ũru kana nĩguo kũrĩ? Nĩ ndĩraigua ũru kana nĩguo kũrĩ? Ta mũrie na hinya, ta njiguĩrai. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Yumini andũ acio nĩ mekũhingũrwo maitho na matũ mao maigue nĩ njeri wao, nĩ gĩthirĩ wao, wĩru nĩ Ngai-nĩ akĩhunjia akiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo matũ mao nĩ mekũigua, ũguo maitho mao nĩ mekuona. Ngai ndoiga njenjerie rĩtwa nĩgetha itumumu ici itonaga toke ndathima cione no ndathime, cione no nyambararie. Aya matũ mao mataiguaga
tahari ndo njugaga maigue kiuga amokerai kuhona na andu mamokera kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Maitho maitu mumu macio monaga totangikira refu irio ri. Haleluya. Nĩ mahinguke mone okiumagara mone ogethie mone hinya mweru nĩ tondũ wa Ngai. Rũgana igũrũ uga nĩguo Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maiguaga wagwetwo makaririkana harĩa wakinyirie mathomo makaririkana refu ĩrĩa rĩ atĩ ona ndũngĩhota kũrũgama andũ-inĩ. Mami wanyu ndetagwo Maruga, baba wanyu ndangĩetirwo handũ agathĩnje. Ũguo maigua wagwetwo matũ mao. Haleluya. Bwana asifiwe. Magacokia meciria na thutha no makĩrũthĩrĩria we na thutha nĩ woimire. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na kũrĩa nĩ tuoimire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni. Eni mokuga ameni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maitho maitu mumu. Haleluya. Nĩmekũhingũka mone andũ arĩa Ngai endete ũrĩa merathimagĩra maica marĩa megũikara nawe ũrũgame kĩhonoko-inĩ nĩgetha wĩkĩrĩre Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Tũcokere rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo maitho matu mumu nĩ makahingũrwo. Haleluya. Maitho ma rogi nĩ mekũhingũrwo mone ũrĩa mararogete nĩ atagarara ũrogi, nĩ atagarara ũrogi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maitho matu mumu arĩa matoĩ kwĩ Ngai arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba yaku nĩ mekũhingũrwo magũkore ũrũgamĩte ho na Bible umere nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ, nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Uga na hinya nĩ wĩra wa tũhũ. Ugai nĩ wĩra wa tũhũ. Bwana asifiwe. Maitho matu mumu ma andũ arĩa moire mbica yaku makĩmĩtwara rungu rwa iria mereikara nayo. Ikarai nayo. Ona nĩ ndamũhe nĩ ndũgĩte nĩ njohoretwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maitho matu mumu marĩa mokaga kũiyaka wa mũnyinyi gaku magatware ogo-inĩ na tũbura na tũmico na skati. Ugereriai matigĩrei. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maroete ka wa mũnyinyi ka 50 we nduka-inĩ ũkĩgũra ya ngiri kwanjera maji na mbura tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maroete kamico kaigana, maroete kaigana tondũ nĩ wagarũrĩrwo rĩtwa we nduka-inĩ ona ũkĩgũrĩra ciana cia ndigwa tũmico twa mbeca nyingĩ tondũ Ngai nĩokire. Bwana asifiwe sana. Na itumumu itire irahingũka kĩ? Itumumu itire irahingũka kĩ? Haleluya.
atumumu matire mareka atia matiramenya ni uhonokirio matiramenya ni ucenjeirio ritwa matiramenya ni ugarurirwo muturire. Bwana asifiwe sana. Micemanie kibango ya guthie gwa tata wanyu Nyahururu. Ugai ameni. Ugai tata wa Nyahururu, tata wa Naikuru marakuhurira thimu no menye gakiumira hau nyambarite na nigetha tugikuhe lift ukamera thiagai thiagai thiagai. Bwana asifiwe sana. Amen. Atoiga tuthiage ino wahonokire kihonoko kiorimu nimukongora kuo Ngai niokire agikuruta telefoine ya kumetagerera thiteji nigetha magukue niguo nawe no makuire kao ni 5 seater yaku ni 7 seater tondu ni wacenjerio ritwa. Bwana asifiwe sana. Mahuranagira thimu tamaka twahurira ng'ania thimu atwira tuthiage. Haleluya. Tondu ni itumu na matiramenya Ngai ni akire atia matiramenya Ngai ni akire atia Ngai ni okire. Bwana asifiwe sana. Amen. Matirataukwo ni Ngai uria witikitie. Haleluya. Itumumu sigo ikara hau ingethetie na riu tondu ni hindi ya riua ri mukirore wa Njiro witu ndakae gukua ni ng'aragu mumuhothere kamutu mere inde na wholesale. Haleluya. Ona nie ni kuheana ndireka atia wetekira ucenjerio ritwa itumumu itigugutaukwo na matie kwerewa tondu ni Ngai wikite o niwe unjikite o Mwathani. La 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 maekenywa aniende kukwenda muno Mwathani na niende kukwambararia niwe ondete onie na niende kukwenda muno. Tuthie kahora wandutire mihuko-ini yao. Bwana asifiwe sana. Ne wandutire njira-ini ciao ndimetereire maheribiti na ni ngukwambararia niwe unjikite o na ni ngukwambararia niwe ondete onie na ni ngukwenda muno. Tuthie kahora. Bwana asifiwe sana. Ni wandutire kumarira he. Amen. Haleluya. Ni wandutire kumarira he. Ni wandutire kumarira he. Nengo kwenda muno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai niwe urakuruta lebo-ini uri. Ngai niwe uragucenjeria muturire. Ona tigethire giki kia nding'uri giki gitingiho ni Ngai uratucenjeria muturire. Ona nie no njetereire gucenjerio muturire. Mutumia wakwa no etereire gucenjerio muturire. Kigongona kia Ngai no gietereire gucenjerio muturire. Arata Ngai mwamukire gucenjerio muturire. Amukirai nitwetereire. Amen. Bwana asifiwe sana. Na itumumu irio hau ing'ethe ene nie ndiraira maitho no cio. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukamera. Bwana asifiwe sana. Ni mutumia uria uronekaga ta atari kiene ni muthuri uria muranyararite. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni muthuri uria muranyararite. Amen. Muraheaga wira wa kwenja cioro oya ihuma cianyu
oyai macembe manyu ona inyuĩ ingĩrai kuo Ngai wakwa nĩ arokire na niĩ kwanja ciakwa itirenjwo tũrahũthĩra cia bio digester. Bwana asifiwe sana. Horerai Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Halo ugai halo ngwendaga gũke tondũ kwĩna ageni na nĩ ngwenda gũgoka rũciũ ũhũrĩre tũkuo no menye this time round ndigũkũrĩha 500 ngũkũrĩha 450 tondũ nĩ ũkarĩa gũkũ mere rĩa na ciana ciaku nĩ ngũgũikĩrĩria mbeca cia mũtu ũrugĩre ageni tondũ niĩ nĩ ndĩrohorirwo niĩ nĩ ndĩrekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrekire atĩa. Mwathani arogocwo. Manyitĩte ciana citũ mĩgwate makaingĩrio njohi-inĩ makaingĩrio roho-inĩ mũru wa rĩu. Haleluya. Na rĩu nĩo metagwo mathiĩ magaikarie ngari cia ageni a Nairobi. Halo ngwendaga ũndũmĩre Mwai waku to kwĩna ageni oke akĩrangĩre ngari itikaiywo icio nĩ ngũmwĩra but at this time ako America. Bwana asifiwe sana. Gĩtumumu gĩkoria atĩ ndirakwĩra Mwai wa neighbor ndĩrakwĩra Mwai waku nawe ũkamwĩra ti wa neighbor ndĩroiga nĩ ũrĩa njiarĩte nĩ ũrĩa mwanyararaga nĩ arĩa mwahũthagia acio nĩo meko. Bwana asifiwe sana. Makoiga atĩ hĩ ĩkarura ti rũĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩkarura ĩno aigua mwarĩ wa maitũ ararota mũthenya barigici mwanake wake no amenya kũrĩa kĩharo kĩa ndege kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio wake no amenye gwĩtwara handũ. Haleluya. Onena mĩeri 3 kũu rĩu ona nĩ amenyeranĩte na rĩera rĩa kũu na waregire gũtwĩra nĩkĩ tondũ mũrĩ itumumu na mũtingĩtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa nyendete na nĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ngai arohingũra nginya ciana cianyu. Ngai aromũhingũrĩra mĩtũrĩre. Ngai aromũcenjeria mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 6 ĩroiga atĩrĩrĩ ugai hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai ehereria andũ aya mĩrimũ ya arthritis. Ehereria andũ aya mĩrimũ ya elephantiasis. Ehereria andũ aya mĩrimũ ya kũimba magũrũ. Andũ aya Mwathani nĩ manyũrũrĩirio mĩrimũ-inĩ ĩno no mehererie mĩrimũ ĩno. Haleluya. Ona woneka TV-inĩ ũkĩrũga andũ makarigwo ũũ nĩ ta tathi na mbere. Haleluya. Hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa ũroiga ũũ nĩguo ndĩinaga. Bwana asifiwe sana. Andũ wao na arata maranyitanĩte makũrehere wheelchair magakora mũndũ ũroiga ũũ nĩguo ndĩinaga ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tũndĩgocaga. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue tareke tũikare thĩ o ndagĩka nyinyi. Ona ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina rũgeka atĩa? Nĩ kũina rũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ng'ania ndoĩ kwaria nĩ atondoiraga alafu ũndũ ũngĩ ũmakagia mũno wake ũndũ ũrĩa ũndicaga mũno wa ng'ania nĩ anungaga kanua.
Bwana asifiwe sana. Acoke arugame mbere ya andu amere atia. Acoke arugame mbere ya andu ahoithie. Ona to kuhoithia ukuhunjia no hoere arwaru na mokire metware. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tahuguka na thutha hani uge thu ciakwa ni ndagarurirwo ritwa wonji uria muroi wakwa ndiutigite na thutha mairo nyingi wonji uria muroi wakwa nie ni njohoretwo wonji uria muroi wakwa ni nyumite thiini waguo tondu ni njenjeirio muturire. Bwana asifiwe sana. Rurimi ruria rutahotaga kwaria ni kuina rugwika atia. Ngai arogarura rurimi rwaku. Haleluya. Ona andu aya Ngai amagarure muturire matige kuhura keyboard maikarite ki. Bwana asifiwe sana. Tondu ni roho wogo mere-ini mugukira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tukinyĩte verse kĩ? Kei tũikare thĩ. 6b. Atĩ nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka maĩ. Ugai ameni. Na maĩ ndũĩ mathereraga makanyuo nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Maĩ mathereraga mageka atia? Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Tuinuke. Bwana asifiwe sana. Kunyererwo kuri onyeraretwo ni andu akwa macaria. Bwana asifiwe sana. Thiini waku hatuthuke maĩ magokaga na gakombe makanĩrĩria na mũndũ akanyotoka agethiĩra. Bwana asifiwe sana. Kuhuthio kuri ũhũthĩtio nakuo ni ũndũ wa kĩhara gĩtarĩ indo. Ugai ameni. Na kĩhara kĩgĩe mbeca. Ngai atuthũra maĩ thĩinĩ waku. Nyũmba ya thoguo yothe ĩgoka na kabeceni ĩkanĩrĩria. Tondũ nĩ Nga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ũguo rĩ, Bwana asifiwe sana. Kwaku gũtingĩcerwo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gacingo. Tũnyũmba twĩho twĩtagwo self confused. Hallelujah. Nĩ gacerofu no oronako gatiretaũ. Onako gatiĩyũ. Bwana asifiwe sana. Makararĩria mũcemanio wĩ ũgakinyĩrĩrwo ũgatagararwo tondũ wa self confused. Ngai nĩ ararekereria maĩ ma mwako ũmakĩre nginya cioro thĩinĩ magoka magethambĩra kuo makarigwo nĩ atĩa tondũ nĩ megũtaha maĩ thĩinĩ waku na nĩ mekũnyuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magoka magakwĩra rĩu gwaku no amenya gũtiũkaga mĩcemanio tondũ ũrĩa mũkoragwo mũikarĩte. Utanjĩra atĩrĩrĩ kanyũmba gaka we na mũrũme guo rĩ na mũkaguo rĩ na ciana mũikaraga atĩa. Ukamera hei mathaa merĩ. Bwana asifiwe sana. Hei mathaa. Bwana asifiwe sana. Nĩ itanda irarĩkia kuohwo. Nĩ nyũmba ĩrarĩkia gwĩkĩrwo kateni tondũ maĩ marĩa me thĩinĩ wakwa nĩ mararutire wĩra mwega maratherera. Marathiĩ marehanda kĩwanja-inĩ. Mahiga marakunũka. Mabati maroima na igũrũ. Na rĩu Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake nĩ andirikanĩte na akahe nyũmba. Thiai mũgoka rũciũ na mũgakinya tene. Na to ũguo kwĩna nginya thagiri ya kũhĩhia nyama. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe nĩ macenje. Maũndũ mothe nĩ mekĩte atĩa.
Haleluya. Gwaku guticeragwo tondu tukumbe no tutatu. Bwana asifiwe sana. Ona mathaini roka kurage riu nie ngunywa na kiriko guku ni kia mwana kana kia muthuri mwire mamu tiga kumaka. Haleluya. Ni hindi wa ndiropu irarika ya kuria turathamira nigetha kuigwo indo cia kirathi. Ngai arogutigithukania na ikombe cia mabati. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Goko kutondekaga ta kungiuma kindu ni kuri andu meguka na tukombe makwire tuhe tumai tunini, tuhe tumai tunini. Bwana asifiwe sana. No twire atiriri thiri ya githima giki niki umere ni Jesu na kugarurirwo ritwa uguo munjoe tiguo. Haleluya. Andu aingi makoeta muthini ugai makoeta muthini. Haleluya. Gutire harambere kagwo itura kandi etagerete gwaku urona tato tongituhe muthenya uriku na hindi yo tiwe mwene hara Ngai akurathimite. Wetekira gucenjerio ritwa ati muroiga atia ati ni gukorwo weru-ini ni gwatuthuka ki ni gwatuthuka ki. Ndirenda tuturane hamwe ikarai thi na mutikae kunoga ndona ni mukwenda gucunga inyui. Ni gugatuthuka ki mai ni gugatuthuka ki. Haleluya. Ona kuo runguru-ini guthererage ki. Bwana asifiwe sana. Toka haha Reverend Lecho uka haha runguru-ini guthererage ki. Toto ni turu toto ni tutu uka Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Turuwe twatherera ukaheneria nderea wa nyukwa oya karuwe gaku ukarubeni mwathani arogocwo to turuwe ni twambiriria guthere turuwe toto ndwenyua wiki uyu turuwe tumae toto twi thiini wake twambiriria gutherera ndukariganirwo ni iheo cia nyukwa ndukariganirwo ni Jimmy wanyu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Warekia nyumba ya thoguo. Haleluya. Ugai ameni. Tondu ora irathimo cingihire ukaririkana gethire waku. Ugai ameni. Ukaririkana murata uria wi haria nekera Margaret Gatua kuma America ukamargaret Gatua ni nguonire uyu niwe watuingiririe mitambo-ini ya Jambo Radio muhurira irohe. Bwana asifiwe sana. Arata makambiriria kunyua rekei tutwarane. Arata makambiriria kunyua mai. Bwana asifiwe sana. Munekere tumai twake tondu githima kiria gi thiini waku no gigutuika uteithio kuri andu. Ugai ameni. Na nie giakwa giatherera ngwerekeria ku. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kiria gi thiini wakwa turuwe turia tuguciarwo muru wa mukira mai macio muru wa nyua mai macio. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Haleluya. Tondu Ngai aroka gwika undu ungi. Mwathani arogocwo. Tondu Ngai aroka gwika undu ungi. Ndamuona. Bwana asifiwe sana. Hurira Yesu ituruhe. Bwana asifiwe sana. Ati ona kuu runguri-ini guthererage turuwe thiini wa ngoro-ini yaku irothereraga mai manyuo ni aria muciaranirwo manyuo ni arata aku manyuo ni andu anyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uhoro wiha. Uhoro wiha. Uhoro wiha. Haleluya. Tathikiriria uigue twira-ini akaigana ya gatandatu no gwenda tucokere tuigire ya mugwanja
Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga ũtakĩ, ona ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina, no nĩ wagarũrĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka, ona kuo rũng'ũrũ-inĩ gũthererage. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tarwa mũndũ ũcio ikarĩte thĩ ũmwĩre rathimwo nĩ Ngai. Nawe mũndũ ikarĩte thĩ tera mũndũ ũcio rũgamĩte rathimwo nĩ Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.